kugacira. Na gavana Irungu Kang'ata ni atabanitie mucamanio na arugamiriri a kambuni cia mai niguo kubaga uria mekunyitanira kuruga maundu maria makoretwo mari kihigisha uyanini wa motungata ma mai. Murugamiriri wa kambuni ya utambia wa mai ya Kawasco Engineer Peter Kamau augite muhinga munene uria ukoretwo magumeire ni guthukangio kwa miberethi ya mai riria barabara irakwo. Nitukoretwo tukigeria ku engage ona andu acio maraka barabara akorwo ni Kenha akorwo ni Kera na aria angi othe, na iyo ni challenge turagweteire governor muthenya wa ira, na in fact turakena tondu ni aroigire ona andikirwo marua straight away nigetha meke ati maharakishe tondu thina uria munene ni kwigucia ukorwo matirahe uhoro wa gucokia miberethi laini priority makorwo muno ni mai mareka ni barabara ciao mareka ati marathondeka. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ni agite na giikaro na arugamiriri a kambuni cia mai na oho gucera wabici-ini cia kambuni ici na kugia na miario iria iratanywo ni guteithia gukinyira kihonia kia mihinga uheani-ini wa mai. Ugakoraga taru kwina mai gwi mai marathi magi guthi Keno ya kwi mai magire guthi Gaturi kwi mai project icio nyingi cia mai kwi magi guthi Thanga tomi matuhe list iyo na matuhe status report haria makinyitie thina ucio wa mai nigetha riu tuhote githondeka budget njeru iria twitaga na githungu supplementary budget hote gwikira mbeca miradi iyo ihote kurika. Kang'ata ugite ni eguteithia kambuni ici kurikia tabarira iria ciambiriirie rungu rwa unyitaniri na ruhonge rwa mai rwa thino itire ciarika. Twandikire Athi Water project icio nyingi ciari moko-ini ma Athi Water matuire ni key contractors amwe meherete site tondu project imwe taciwanite tacikwamite. Mwena-ini wake mubunge muthure wa Kangema Peter Kihungi augite ni ekunyitanira na thirikari ya kaunti ari gutigirira ati kuria gutari mai aikari ni matambirio. Miberethi iria iguku thi ni iria yekiritwo miaka ya 1970s ni turenda gucenjia system icio tono turehe mai kuma tuthu no mayona mari gukinyira andu ni undu wa gukorwo system icio ni cia tene muno. Nikio murona kuria kurathi gukienjagwo ni system icio iracenjio na wandu aria aya contractors ni twaraniria na governor na nino thiete gwa Kenha nigetha by 1 month makorwo marikitie horo wa pipeline ya tuthu iria mathukirie nigetha tucokie horo wa mai ma kuigana guku. Kambuni ya Kawasco iheanaga mai kuri muingi wa wadi 5 Murang'a. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ni ngatho cia mwanya muno makiria mwerekeri wakwa ndiu kana no turathi na mbere kana kwenda twambe tutirihere hau arajira tutirihere hau nigetha tukorwo na ndeka ya true story na nigomba kwenda gutambura mundu wothe uma mitambo-ini muthenya wa umuthi makaria andu aria twambaniririe nao kumania o rucini na aria mathiite na mbere guikara me mitambo-ini mucokeria ngatho muno makiria ni kwa gucenjia mitambo na guikara mitambo-ini ya Inooro TV ngona mundu gwitwo Ndirango wa Gathiaka akinjira mitambo-ini muno na mundu gwitwo Peter Gacero na mundu gwitwo Hana Kagonye mundu gwitwo Ngina wa Mbugua nyina wa Bilha na bare othe ya Gathiaka na makiria shosho wao ni njue mitambo-ini na ikangitie tomatukona ni eroragira Peter Gacero ari kuria muno wa Kiamobi nikiate ko tamburitwo muno makiria koguo maundu maria ndakiria na ndire na maundu maingi ma utariria no ndi na true story no muthi Njambi ndakiri kuo koguo we wini niwe ukurugamirira Njambi muthenya wa umuthi riu muthuri umwe mari athuri ari muthuri umwe etagwo Kamango na riria Kamango mathire gucera na muthuri uria ungi magikua tuindo twao magigithie thogori na magithi magithoreka mbeca nyingi muno makiria na kuria mari riu me handu makirite uguo magithika roi-ini magiciria ni wega methambe nigetha magicoka na mucii makorwo makiria andu atheru. Muthuri uria wari wa mbere agikiingira mai-ini akinjia gwithamba uguo aigite tuindo twake na Kamango riria arorire tuindo twa muthuri uyu akiyuria atiriri korwo muthuri uyu tuindo tutu tugai biashara no yothe twahura korwo ni ndirainokia mbeca ici ciothe etokorwo na mbeca njega muno riu Kamango muthuri uria akiri haria mai-ini riu niyo yari bafu yao kwa muthenya ucio riu akiri haria mai-ini Kamango akimuma thutha na ruhiu na akimutema na atamutema muthuri uria atanakua
akimwira ni ni oraga ni undu wa utonga nigetha utikona indo ciakwa akimwira tarora haria riu hau mukira-ini wa hau mari kamutito-ini ni hari na ngware ciahuragia hau uguo na kwiragwo gutire ngware nini mahuria-ini riu ngware ikihuria hau uguo akimuria ona njira ndore ngware hindi ni amutemete ndore ngware niki kimwira wanjuraga noguo wanjuraga tondu gutire mundu ungi wona ngware iria no igakumbura Kamango agitheka kimuria ngware ni ikanyumburira ko ni kimuraga na kimurikiria na agicoka na akiuga ngwiciria mundu ucio no ngaratahirwo na kuturari ni ikeno no ngokoni agicoka hindi mwe mari igoti-ini magicira Kamango ni akirire uguo riu tondu nigo agikinyire agikorwo ni mwikuwirwo thiini wa cira na ria cira wake ambikirwo kuria magicira mawakiri ma mwena uyu magikiaria maria mokite kurugamirira Kamango magikiaria na riu Kamango akiritio uguo ari igoti-ini no igoti-ini rikoragwo ricuritio mbica itiganite akirora uguo akiona mbica na mbica iyo imwe yari ya ngware Kamango akianjia gutheka Kamango agitheka igoti-ini muno igoti hakuri kiamba kurugama akiorio Kamango gikira guthekia tiuga ni mbica ya ngware ndona he gathuri ndoragire akiuga ati ni ngaumburwo ni ngware na ni gakigu tondu gatiwe ngware itiwe kwaria Kamango akiriganirwo ati mecira-ini o uyu na ni aririkana gathuri kari oragire na hau niho Kamango amenyekire muturire-ini kwina tumango tuingi muno na maundu maingi muno mekikaga na andu mageka methiri-ini mari arata ona kana matari arata no thii ugere mundu ngero na hau kana wike kaundu kangi kana ucambiririe mundu no undu uria wi wa mane ati ngware no igakumbura na wakohe maundu turite ohithite andu ria riothe ukona mbica cia ngware no ugatheka raria ithayo mutaurito na njira ya ciiko na wangera wa macaria njitagwo Ken Wakuraya ngakwendithĩria ũtukũ mwega.